Yes. Na uhoro wigie andu mena rithathi mena bunduki gutharikira raia. Yes. Na iguru ri ogu ati ni ndambiriria gukiona ku mitandao-ini gukira andu matiganite mambiriria guthii na mbere magikagia kindu gitagwo results icio reke tweterere cia IEBC. Yes. Kuria kwa wa muthende twakenirio ni kiro ta nyoni icoka guka kupigwa na butwa twacokire kunyita singo upande na ti wega riu koguo kaba tweterere the official results. Uri anirire no uri kwanirwe ketia anirirwo. What we believe is that tomorrow ni ati Karau ni gakorwo na mujumbe mweru and whoever will be he umwe kuratuika ati hena possibility ya kwambicirwo nyumba nene iria ikoragwo kirima-ini ucio ngiri to IEBC magagika ati tondu mundu takiri giake ri agithie kuria state agithie kuria parliament akiambicirwo kundu kuriku kundu kou but we are eager. No he mutumia umwe uraumira kiria muno na muno guku social media uretwo wa Kamau wa Kamau kuratuika ni kawadi ndiga no igwite ndamuigua Kamau wa Kamau araiga woi ngai uria tukwiritwo ngai mwana wakwa agijuga kari oi mai ngai ni giagithie ni kiaiu Maraka juga kari wekira we mathia keroga sareke nyume akero wekira uraimo thie kugiuragirwo haha nja akegenie reke nyume mwana wakwa njua kari ine otamoine kwera video irathirwo guko nginya cia mumbunge wa kuria niku nikavete kana niku etagwo atia ucio akavete nikavete muthoni witagwo Kawajix Kiamba no kou aoneka kou video-ini icio ciena andu acio mena bunduki tutikiwe ni atia we are going to wait but I cry for my dear country. You shouldn't. No, it's the president's tuna maundu maria monekete you shouldn't it's tugikinya 2030 tu ndugagikorwo na maithori riu koguo ri you should not just save your tears for 2027 nigucakaira ndaracakaira riri angikorwo maundu ta macio maronekana wega magithie na mbere niguo na gugatuika ati heta na mwena urahana ni gukungwira urakungwira maundu macio marathie na mbere muthuri uyu no we maundu macio twarutanirie na muhaha Kariubangi tugiuka uguo Kasarani tugiuka uguo tuthiete Witima tukite uguo tugoka kanitha ungi wi haha ni maundu tukite namo riu na nä ratuä ati nä å ndå å roneka tarä stylish. Yes. Å guo raiga kwä mwena å mwe tarä å ndå stylish nä mastylo na nä ngä iguä te nä kå rä na thä inä wa mbeca ikä gayå rä nä harä na voti ä retwo ya gun koguo hena voti ä retwo ya gun mbeca igä ka atä ikä gaywo tene voti ä yo ndä rakoragwo ho no rä u nä rakä oneka terä koragwo terä ho especially mwena å rä a å kä rä na indo mwena å rä a å kä rä na indo tondu uria wina uge munene mwena uria wina uge munene no uria wina kindu twitaga riri all the machinery na kindu gigitagwo indo na thendi na mundu ungihota guikia guoko gwake ndua-ini kana nyungu akiume na kiria gwika atia ekuma nakio no ni gukiri mwena ungi ona nyungu hatire nyungu ya guikia guoko hatire it is no longer there, it is not there. Let's wait and see bururi uyu kata tukoretwo tukiaria na tukauga ona nituraha muthenya ungi haha nituraririe na turagweta na turorota mundu ugwitwo CS wa interior na there has been a lot of talks. Talks. No area, by the way. And you know what? Yes. No action. In fact, ikone niye weri. I would just shut up. No gukira igikira. Naeza tu nyamaza tondu Kenya nzire utie tiaria maria tene na ndu ariganeirwo riu ni mamenyete maundu maingi muno na ni moe maundu maingi na muno na anake na iretu aria mekuona atumia aria mekuona athuri matirabatara kuheo horo they can deduce no anyita they can extract they know what is really happening riu reke tugieterere ona tutigotire tukihurira mundu gwitwo ria
reporter witũ tũtigũtindanĩra nake ithuĩ tũgũkira rĩu haha mangĩanĩrĩra mba ithenya cia ũtukũ rĩ nĩ tũgũkũhe ũhoro mangĩkorwo matianĩrĩire matikwanĩrĩra rĩ ithuĩ wona tũimaga tũgũthiĩ toro we nĩwe ũgatũhe ũhoro rũciũ gwakĩa tũkamenyanĩria hamwe ũtwĩre ũrĩa gweka atĩa gwagĩikara but all in all reke tũkiuge atĩ the people from Olkarau nĩ ma exercise democratic right yao kĩhoto kĩao na onokorwo nĩ gwakĩgĩa na ithĩngithĩ nyingĩ mũno mũno mwena ũcio uncalled for mĩcinga kũrathũkio kũu for nothing na can I tell you something na nĩ nyendaga gũikara ngĩgũcokagĩrĩra haha gũtirĩ mũndũ ũrutaga mũcinga in public anyita gũtirĩ mũndũ ũrutaga kĩ mũcinga in public no anyita na ti weki na areka either nĩ gũsikia kana anything ũtarĩ mũthirikari nĩguo that has to be mũthirikari tondũ kata ũngĩkorwo na mũcinga ona ũthiĩ ona ũguo we ũkoragwo ũĩkaine wĩkata gũkũ na thirikari ĩkũya mũcinga ũthiĩ ũrathũkia harĩa Rũirũ I'm telling you no ngũnyitwo lazima ũgacikwo na nyambe ndunywo vundu kĩo nĩgetha gũtuĩrio the reason why yes kana ĩrarĩ warranted atĩ nĩ ũratuĩkĩte ũrarĩ attacked kana ũrarĩ under attack atĩ nĩ kwĩgitĩra ũregitagĩra ũrathũkie tu ũguo tu rita rĩmwe tu the government is going to come for you rĩu koguo nĩ gũkiuga atĩ ũngĩkona atĩ mũndũ atindanĩra na andũ acio rĩ it means okay fine we can extract from which side ũnake nĩ mũthoni tũratigĩte na njuĩrĩ ĩno ira ũrarĩ nayo kathikũ ici ndĩrakũrora kũ wambĩrĩirie ĩrokire rĩ nayo ndĩkĩo itaramĩmenya nĩkũmĩka master different nĩkĩo itaramĩmenya master different ũmũthĩ waiga nĩkũmĩrekia ũikare ta thũngũ nĩkĩo ndĩrarigwo kana noyo kumbe no ĩrĩa ũrohaga mũcũndũ na nĩ wega ũkamenya ũguo tondũ ndikuonete ta tarĩ o ndĩronete irani kuonete tarĩ ĩngĩ agĩkorwo noyo rĩ aya karibu sana